your name. I give you all. I give you praise. 'Cause you are the life, the truth, the way. I bless your name. I bless your name. I bless your name. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Njĩtagwo Karongwa wa Njuhĩ na nĩ ingĩenda kũmũnyita inyuothe ũgeni arĩa mokaga kanitha-inĩ ũyũ wa ACK St Peters Gacarage, mũno arũmĩrĩri a Gĩkũyũ service. Nĩ ingĩenda kũmũmenyithia ũhoro wa services citũ iria tũkũrehagĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩcio YouTube na Facebook live kuma thaa 4:30 nginya thaa 5:30 o mũthenya wa kiumia. Thengiũ mũno nĩ gũikara tũnyitanĩte arĩa tũkoretwo nao na Ngai aromũrathima. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, kiumia kĩrĩa tũkũngũagĩra ũtatũ mũtheru wa Ngai. Rekei tũhoe tũgĩthiĩ na mbere na tũkũgĩa na ngwatanĩro theru. Nĩ twagũkumia, nĩ twakũgoca mũno we Mwathani Ngai ithe witũ. Nĩ tha ciaku wega waku wendo na ũtugire ũtũkinyĩirie o icio Ngai ithe witũ itũmĩte tũkorwo twĩ haha. Ti kwagĩrĩra mũno Ngai, no nĩ ta ũguo twagweta tha ciaku wega waku wendo na ũtugi. Gĩtwĩtĩkĩre ona rĩu Mwathani Ngai tũkwambĩrĩria ũtungata ũyũ nginya tũrĩrĩkia. Ũtuĩke kĩrathimo Ngai kũrĩa arĩa othe megũkinyĩrwo nĩguo. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũcio Mwathani na mũhonokia witũ. Tũtongorio na rwĩmbo tũgĩthiĩ na mbere. Tũkũina rwĩmbo ũka kwĩ Jesu ndũkarege. Ũka kwĩ Jesu ndũkarege, ũka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie, tondũ arĩ haha Jesu mwene agĩkũgatwo. Tũgakena mũno mũno ma, twagirio gũcoka kwathana, tũtũre nake mũhonokia tene ona tene. Ũka kwĩ Jesu ndũkarege, reke ibuku rĩgũtare, rĩrĩa rĩandĩke njĩra yake, nake kugatwo. Tũgakena mũno mũno ma, twagirio gũcoka kwagana, tũtũre nake mũhonokia tene ona tene. Ũka kwĩ Jesu ndũkarege, igua mũgambo ũcio wake, rĩu ũmwĩte ũkene, tondũ ekugatwo. Tũgakena mũno mũno ma, twagirio gũcoka kwagana, tũtũre nake mũhonokia tene ona tene. Ũka kwĩ Jesu ndũkarege, Ngai nĩekwenda agũciare, nĩ ũndũ wa Jesu akuohere, nake akugatwo. Tũgakena mũno mũno ma, twagirio gũcoka kwagana, tũtũre nake mũhonokia tene ona tene. Rekei tũikare thĩ tũhoe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ,
ritwa rĩaku nĩ rĩamũrwo thamaki waku ũke ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ icio cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ tondũ ithuĩ twagĩra matwĩhĩtie na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Rĩu Ngai ithe witũ tũcemanĩtie haha Ngai ithe witũ hamwe na arĩa othe Ngai ithe witũ maranyitanĩra na ithuĩ magĩtwĩrorera twakũhoya ũtherie meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Nĩ tũkuona maathani na njĩra nguhĩ maathani marĩa 10 na njĩra nguhĩ na mwandĩki marũa ũmwe nĩ okire ho akĩigua magĩcira na amenya atĩ nĩ amacokeirie ũhoro wega akĩmũria atĩrĩ nĩ rĩathani rĩrĩkũ inene ya marĩa mangĩ mothe nake agĩcokia ũhoro akiuga atĩrĩ igua Isiraeli mwathani Ngai witũ rĩ mwathani nĩ ũmwe na wenda mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na hinya waku wothe ona gwĩciria gwaku guothe narĩo rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene gũtirĩ rĩathani rĩngĩ inene kũrĩ macio. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha tũhoreirie ũguo nĩ tũgũtongorio na ihoya rĩa mũthenya rĩcoke rĩrũmĩrĩrwo nĩ mathomo maitũ mothe marũmanĩrĩire. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia ũrĩa wĩtagwo mũthenya wa ũtatũ. Ngai mwene hinya wothe na ũtũũraga hingo ciothe watũheire ithuĩ ndungata ciaku wega waku nĩgetha twĩtĩkĩre ũnene wa ũtatũ ũtagathira nĩ ũndũ wa kumbũra atĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte ũtatũ ũcio na wĩtĩkio wa ma. Ona ningĩ tũhoyage umoja ũcio waku nĩ ũndũ wa hinya wa ũnene waku Ngai. Nĩ tũgũgũthaitha ũtũme tũikaragio tũrũmĩrĩire wĩtĩkio ũcio na tũtigatangĩre na ũtũgitagĩre hĩndĩ ciothe kũrĩ maũndũ mothe moru. Nawe nĩwe ũtũũraga na ũthamakaga o Ngai ũmwe mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Tũgũthoma araka thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorintho wa kerĩ mũrango wa 13 araka ta ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Akorintho wa kerĩ mũrango wa 13 twambĩrĩirie hau kamũhari gathĩ-inĩ 11. Na rĩu ariũ a ithe witũ tiguoi na ũhoro Ngai na mĩthiĩre mĩagĩrĩru mũmĩrũmĩrĩre na mũtuĩke a ngoro o ĩmwe na ningĩ mũtũranie na thayũ. Nake Ngai mwene wendani ona thayũ nĩ arĩikaraga hamwe na inyuĩ. Geithaniai inyuene o mũndũ akageithia ũrĩa ũngĩ na ngeithi theru ya kũmumunyana. Nĩ mwageithio nĩ andũ arĩa amũre othe. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo naguo wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikaraga na inyuĩ inyuothe. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Ithomo ritũ nĩ tũkũrana thĩinĩ wa mũnabii Isaia 40. Mũnabii Isaia 40 turutie mũhari wa thĩinĩ wa 27 tukinyie mũhari wa 31. Nĩkĩĩ tũthome? Nĩkĩĩ gĩgũtũma we Jakubu warie ũhoro ona we Isiraeli uge ũũ atĩrĩrĩ mĩthiĩre yakwa nĩ hithĩtwo Jehova naguo ũhoro wakwa wa gũtuĩrwo ciira wa kĩhoto-rĩ
ndũrũmbũyagio nĩ Ngai wakwa. Anga we ndũrĩ wamenya ona kana ũkaigua atĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, Jehova o we ũrĩa wombire ituri ciothe cia thĩ, ndoragwo nĩ hinya ona kana akanoga. Ũhoro wake wa ũrĩa amenyaga maũndũ ndũngĩtuĩrĩka. Mũndũ ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya nĩwe ũmũheaga hinya, nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti nĩwe ũmuongagĩrĩra ũhoti. Anake onao nĩ makorwo nĩ hinya na manoge. Onao andũ arĩa matarĩ akũrũ nĩ kũhĩngwo makahĩngwo mũno. No rĩrĩ, andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo. Makombũka na igũrũ na mathagu o ta nderi, na mateng'ere na matinoge. Ona ningĩ magetwaraga oro ũguo na magũrũ, na matiũrwo nĩ hinya ona atĩa. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wa ũtatũ mũtheru, ũhoro mwega ta ũrĩa wandĩkirwo nĩ Mathayo wa ũhonokio witũ, hau Mathayo 28:28 mũhari wa 16 nginya 20. Kiugo kĩa Ngai gĩkuuga no rĩrĩ, arutwo arĩa 11 nĩ mathire Galili magĩkinya o kĩrĩma-inĩ kĩrĩa merirwo nĩ Jesũ. Nao mamuona makĩmũturĩria ndu makĩmũgoca, no amwe ao nĩ mathanganagia. Nake Jesũ agĩũka akĩmarĩria akĩmera atĩrĩ, nĩhetwo wathani wothe wa na igũrũ na wa gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ, na atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda. Mwenda gũkiranĩra na ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ, mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai, mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Kwĩhĩriai mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria, na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe, mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndũ na ũhoreri. Rekei tumbũre twĩ hamwe tuge, Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩtũkumbũra na nĩtũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagia we Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Nĩtwĩgĩragĩrĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo, na tũgatũma ũtũiguĩre ũũru. Nĩtũkũherana ma, nĩtũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ. Twamaririkana tũkũigua kĩeha, mũrigo wamo ndũngĩkirĩrĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Ithe witũ irwo nĩ tha mũno, tũkirĩra maũndũ macio mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩra na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe ũrĩ Ithe witũ wa igũrũ, na werani nĩ ndwatha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe mareheraga mehia mao na arĩa merekera kũrĩ we mamwĩhokete na nĩ megũkirwo mehia mao, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra na mwehererie mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega, na aromũkinyia muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngucagia Jesũ, ngucia mũno. Ujikarage hende ciothe menye
Twaraga Jesu thiĩ nawe okũrĩa ndũkanandige ire na hinya wa kwĩikaragia ire na hinya wa kwĩikaragia. Tũtingĩeta gũkuĩrĩria metha-inĩ yaku we Mwathani urwo nĩ tha tũkĩokaga maũndũ maitũ magĩrĩire na makĩria tũkoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka ona ithuĩ tũtegwo nĩ kuoya twenyũ mũhuro wa metha yaku no we nĩwe Mwathani witũ we mũtugo waku na nĩ kũiguanĩra tha ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma Mwathani ũirwo nĩ wega tũrĩa mwĩrĩ wa mũrũguo mwenda Jesu Kristo na tũnyue thakame yake ũtora kũngĩagĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia therio nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno na ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Nake nĩwe ũtukũ ũcio akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũra akĩne arutwo ake akiuga kai mũrĩe ũũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai agĩkĩmania akiuga nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ nĩũndũ nĩyo thakame yakwa ĩrĩa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia ĩkagai rĩrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa waheanwo nĩ ũndũ waku nĩwĩikarie mwĩrĩ na ngoro yaku ũkona mũtagathira kaũrĩa ũyũ nĩguo wa gũkũririkania atĩ Kristo nĩ akuire ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ona ĩkĩmũgathaga. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa ĩitirwo nĩ ũndũ waku nĩ ĩikarie mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Ta nyua ĩno nĩ ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku ũgĩe na ngatho. He maguta tawa-inĩ njakanage he maguta tawa-inĩ ndahoya he maguta tawa-inĩ njakanage nginya gũkĩe. Inai hosana inai hosana hosana mũthamaki wa maki inai hosana hosana mũthamaki ndĩ mũtharaba-inĩ ũhehenje ndĩ mũtharaba-inĩ ndahoya ndĩ mũtharaba-inĩ ũhehenje Jesu agĩcoka gwakĩa inai hosana hosana mũthamaki wa thamaki inai hosana hosana mũthamaki. Ohe wendo ngoro-inĩ nyendanage
Uhe wendo ngoro-inĩ ndahoya. Uhe wendo ngoro-inĩ nyendanage. Jesu agĩcoka gwakĩa. Inai hosana, inai hosana, hosana muthamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana muthamaki. Wega wa mwathani ũcio tugaga umĩte ha, no nĩ ũkuona umĩte hau thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ mũrango wa 13 na mũhari wa 14. Hau nĩho tuonaga Paulo akĩaria ciugo icio ũhoro wa wega wa mwathani witũ Jesu Kristo. Ciugo iria tũhũthĩire mũno kwaria kana kuga nĩ ndĩra tũkũhĩtiriha kana tũkĩrĩkĩrĩria mahoya maitũ. Na itĩna rĩrĩ rĩa ũtatũ mũtheru, haha nĩho thĩinĩ wa kanitha witũ twambagĩrĩria gĩcunjĩ kĩngĩ thĩinĩ wa kalenda itũ kĩrĩa twĩtaga na rũthiomi rwa gĩthũngũ the ordinary time kana mahinda ma ndũire, na tũmonanagia tondũ kuma rĩu mũthenya wa rũciũ tũgũkorwo tũkĩhũthĩra rangi wa green. Na nĩ ũndũ ũcio rĩu ihinda rĩrĩ tũgathiĩ narĩo nginya rĩu ningĩ ihinda rĩa hau November-inĩ tũgĩkuhĩrĩria Christmas, hĩndĩ ĩrĩa rĩu ningĩ tũingagĩra ihinda rĩngĩ kana itĩna rĩngĩ rĩa hĩndĩ ya gũũka. Na nĩ ihinda rĩa goro mũno ithuĩ tũrĩ Akristiano, tondũ nĩ ihinda rĩu rĩrĩa ningĩ tuoyaga rĩrĩa gũkũrikĩria kana rĩa kũrikĩra mũno ũhoro wa wĩtĩkio witũ ũcio tumbũraga Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩho ndoiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ngũgweta maũndũ merĩ megiĩ, tondũ muoroto wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gwĩciria ũhoro wa Mũkristiano ũyũ ũrũmagĩrĩra Jesu Kristo. Na ngwenda kũgweta maũndũ merĩ magĩrĩirwo nĩ kuonekaga thĩinĩ wa Mũkristiano ũyũ ũtũũraga kana Mũkristiano ũyũ wĩtĩkĩtie, Mũkristiano wĩtĩkĩtie wĩtĩkio ũyũ, Mũkristiano thiaga na mbere akĩonanagia atĩ nĩ arũmagĩrĩra Jesu Kristo. Tondũ rekei ndĩmwĩre andũ akwa thĩinĩ wa mwathani na ũguo nĩguo kũrĩ na nĩ tũĩ kũrĩ Akristiano mekuo nĩ ũndũ wa rĩtwa, tondũ we nĩ abatithirio na nĩ etanagio na kanitha mũna, rĩu agaikara ũguo, no mũtũũrĩre wake nduonanagia Ũkristiano. Ũguo ndĩroiga ndĩrenda kuga atĩa, nduonanagia Ũkristiano tondũ wa rĩrĩ, tondũ andũ athĩ makĩrĩo nĩ njohi makagũaga, nake akoragwo arĩo hau one Mũkristiano wabatithirio na rĩngĩ akĩigĩrĩrwo nginya moko. Rĩrĩa andũ athĩ no rĩrĩa mareka maũndũ marĩa mamehia na moru marakaragia Ngai, one Mũkristiano wabatithĩtio na akaigĩrĩrwo moko, ndonanagia ũhoro wa Ngai ũcio abatithirio thĩinĩ wake ũtatũ mũtheru tatũraga thĩinĩ wake. Tondũ gũkĩrumanwo nĩ arumanaga, gũgĩkwo maũndũ marĩa mangĩ we no ekaga, gũtionekaga kwĩna ũtiganu. Nĩ ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ tũkiumbũra ũhoro wa wĩtĩkio ũyũ witũ, mwathani arenda gũtwarĩria na gũtuonia ũrĩa akoragwo etereire na akenda. Mũkristiano ũyũ ũroimbũra nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, akoimbũra nĩ etĩkĩtie Ngai Mũriũ, akoimbũra atĩ nĩ etĩkĩtie Ngai Roho Mũtheru rĩ, Ngai endaga kuona mũndũ ũhana atĩa. Na wa mbere rĩ nĩ mũtũũrĩre wake. Ngai nĩ akoragwo akĩenda tuoneke atĩ wega ũcio tugaga atĩ naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo rĩ nĩ ũtũũraga thĩinĩ wakwa, wega wa Ngai. Kũrĩ andũ nĩ makoragwo makĩoneka nĩ makĩnyihĩrwo nĩ wega wa Ngai, na kĩndũ kĩmwe kĩonanagia kũnyihĩrwo nĩ wega wa Ngai nĩ marakara. Kwĩ mũndũ rĩrĩa angĩnyitwo nĩ marakara ndahotaga gũcontrol marakara. Kwĩ mũndũ angĩrakara no oe nginya gĩtĩ ta kĩrĩa wiki nĩ marakara, akagĩa na hinya ũngĩ wa mwanya nĩ marakara, akoya gĩtĩ kĩrĩa na igũrũ akagũtha mũndũ nakĩo. Kwĩ mũndũ ũngĩoya nginya TV akwĩroragĩra nĩ tondũ wa marakara amĩhũrithie thĩ. Rĩu nĩ ũndũ ũcio marakara magoka igũrũ mũno, akanyihĩrwo nĩ wega wa Ngai, agagĩka maũndũ moru. Wega wa Ngai ũngĩkorwo ũtekũingĩhĩra mũndũ,
muthuri thiini wa mucii ahota gukoragwo ahana ta muborithi kana muthigari wa ami ati kou gwake watho na maundu maria mari kuo ni magutigira na makumakania nginya ciana nginya mutumia maturaga na guoya tondu wega wa Ngai ndukoretwo muthamakiire kwa kiwango kiria Ngai endaga ututhamakire. Hona mutumia na anake na iretu na ciana no taguo ni undu ucio Ngai ni akiendaga ati wega ucio twaragio horo na waguo ucio twareheirwo ni mwathani witu Jesu Kristo wonekage miturire-ini yitu. Wa keriri wendo wa Ngai ucio tugaga naguo wendo wa Ngai ithe witu ni wagirirwo ni kuonekaga miturire-ini yitu. Haha ni wendo uria Paulo aritie thiini wa Korintho wa mbere murango wa 13 ugaga atiriri naguo wendo ucio nducaragia maundu ma kwiguna guo mwene tondu kuri mundu wendaga mundu ni tondu wa kiria kuona kana ekugia nakio kuma kwi mundu ucio. Wendo uyu ndukoragwo witiranitie no thaka tondu thaka ni uthiraga. Wendo uyu ndukoragwo witiranitie na indo tondu ona indo ni ithiraga. Tondu ngienda muno ni tondu wa indo iria nacio gukahana ati riria igathira ni kuga ni watiga gucoka kumwenda ringi. Ugeka ati riria uthaka ucio ugathira tondu no uthire na twana no githira ni kuga ndugacoka kwenda mundu ucio ringi. Wendo uyu Ngai atwendete naguo ri ni gwendaga tukawonania nginya kuri andu aria angi ati ona riria matagikorwo mari athaka no tugukorwo tumendete ati ona riria magikorwo matari na indo no tugukorwo tumendete ati ona riria magikorwo mahano kana uri ungi no tugukorwo tumendete. Na ningi ngwataniro ya Roho Mutheru yonekage gatagati-ini gaitu tondu nikio giatumire Ngai Roho Mutheru oke wa mbere nigetha agie ngwataniro na ithwe na undu wa gututua ithwe na miri yitu gituro giake. Niguo twaririkanaga muthenya wa Sunday tugikungwira guka kwa Ngai Roho Mutheru ati okire nigetha aikarage thiini witu tukagia ngwataniro na Roho ucio Mutheru. Riu twamba twagia ngwataniro na Roho Mutheru niyo riu tucokaga tugakinyiria muru na mware wa ithe witu tondu ni twambire twagia ngwataniro na Roho ucio Mutheru na thamaka thiini witu. Riu tukahota guthie kugwatanira na muru wa ithe witu na mware wa ithe witu tutekurora gikonde giake kana rangi wake tutegucuthiriria kana tutekumuona na mauthi maria enamo tutekumwikira thiini wa kirathi kina. Na nikio ronaga rimwe a Kristiano njokio haria nyuma ha wega wa Ngai ni undu wa mundu agikorwo wa mbere ni anyihiirwo ni wega wa Ngai one mu Kristiano na wendo wa Ngai ugakorwo no ta uria wa nduire ti wendo wa Ngai. Riu ni hakiagaga gicunje giki gia gatatu ngwataniro tondu we ni ukuona ta wi kirathi kina ndungihota kugwatanira na mundu wa kirathi giki kingi. Riu hagakiaga ngwataniro ya Roho Mutheru tondu wega wa Ngai wa mwathani witu Jesu Kristo ni ukunyihiire tondu wendo wa Ngai ithe ni ukunyihiire. Riu oka ha Ngai Roho Mutheru ucio tumaga tugie na ngwataniro gugakiaga ngwataniro. Na ndwa kwa thiini wa mwathani hena ciugo twendete muno ciaririo ni mwathani witu Jesu Kristo na ni tucihuthagira muno riria twacemania ngwataniro tukoiga atiriri hari eri kana atatu magomanite ni undu wa ritwa riakwa ni ngaigua kuhoya gwitu na tondu ni tugikirite atatu riu Ngai ni akoigua mahoya maitu. No ni ngwenda muthenya wa umuthi umenye ati Ngai no age kuigua mahoya macio tondu atucuthiriria ngoro-ini citu ringi arora uhoro wa wega wake ri akona ni utunyihiire ringi arora uhoro wa wendo wa Ngai ithe ri akona ni utureheire ati ni utunyihiire ati ona twi hau ngwataniro-ini ri kwi mundu turarora na maundu mangi kwi mundu tutarahota kuyukia ni tondu ni turamurora na maitho ma umundu tukaga kumuona mwane na mwaire wa ithe witu onake wendetwo ni Ngai tondu Ngai atwendete na wendo omwe. Praise be to God. Riu ni undu ucio muturire-ini uria turatura riu turi andu metikitie Kristo ri ciugo icio cia utatu mutheru wa Ngai ati wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwataniro ya Roho Mutheru to kuga tu no Ngai ni endaga Ngai ucio twitikitie maundu macio mothe matatu monekage miturire-ini itu turi a Kristiano metikitie Ngai ati wega wa Ngai ni urathamaka thiini witu
wendo wa Ngai ithe nĩ ũrathamaka thĩinĩ witũ ona ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Na wa kerĩ ngugĩte kũgweta maũndũ merĩ manene megiĩ mũkristiano ũyũ wĩtĩkĩtie rĩ, nĩ ũhoro wa wĩtĩkio wake. Nĩ wĩtĩkio ũcio twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya, atĩ arerwo atĩ ũhoro wa mũkristiano ũyũ wĩtĩkĩtie atĩ athiaga akĩongagĩrĩra hinya. Na nĩho twathoma twaigua hena ũtiganu. Tareke thome ona ihenya ciugo icio endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani thĩinĩ wa Isaya ĩyo 40 mũrango ũcio wa 40 rĩ, hena ũtiganu mũnini, hena ũtiganu wĩho. Hihi no ko twanathoma na ihenya tũkaga kuona ũhoro ũcio wega. Arerwo atĩrĩrĩ, mũhari wa 29, mũndũ ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya, mũndũ ũrĩa wĩrĩtwo. Koguo mũndũ nĩ mũndũ o wothe. No hagoka mũhari wa 31 hakerwo atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, hau nĩ ta harĩa tugaga na gĩthũngũ, but hagekĩrwo ũtiganu, andũ arĩa mehokete Jehova. Andũ arĩa mehokete Jehova. Rĩu haha nĩho tũrona ũhoro wa wĩtĩkio wa mũkristiano ũyũ wĩtĩkĩtie na ũrũmagĩrĩra Ngai. Ahana atĩa? Andũ arĩa mehokete Jehova rĩ, mahana atĩa? Atĩ nĩo magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo. Nĩo magacoka andũ arĩa mehokete Jehova. Nĩ makombũka na igũrũ, nĩo maragerekanio na nderi. Andũ aya mehokete Jehova, wĩtĩkio wao wĩtiranĩtie na ũhoro ũcio wa kwĩhoka Ngai. Nĩ ũrĩa tugaga na gĩthũngũ you trust. Na kiugo gĩkĩ no gĩtwaranaga na rĩngĩ, rĩrĩa wehoka no mũhaka ũtwarane na ũhoro wa gũkirĩrĩria, gweterera ũkirĩrĩirie. Makombũka na igũrũ na mathagu o ta nderi, na magatengera na matinoge, na magetwaraga oro ũguo na magũrũ, na matiũrwo nĩ hinya ona atĩa. Praise be to God. Na ngwenda kũgweta ũhoro wa mũndũ ũmwe tũthomaga thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Ngai, ũhoro wa wĩtĩkio wake. Thĩinĩ wa service ya gĩthũngũ nĩ ngũgwetete ũhoro wa mũndũ wetagwo Iburahĩmu. No haha nĩ ngwenda kũgweta ũhoro wa Ayubu na mũtumia wetagwo Hana. Atĩ Ayubu rĩ, we nĩeyongereire hinya ona mahinda-inĩ marĩa mangĩ atigirwo nginya nĩ mũtumia wake. No we akoigaga atĩrĩrĩ, tondũ no eyongagĩrĩra hinya ona hĩndĩ ĩyo ahatĩkĩtwo mũno, atĩ niĩ nĩ njũĩ nĩ ngona Ngai, na maitho makwa nĩmo makamwĩrorera, na ti ma mũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩyo arĩ hatĩka-inĩ no eyongagĩrĩra hinya na akombũka na igũrũ. Wĩtĩkio wake ndaigana, Ayubu ndaigana kũreka wĩtĩkio wake ũnyihanyihe nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa agerereire. Indo ciake igĩthira, andũ ake magĩthira, no wĩtĩkio wake ũkĩhanda na ũkĩrũgama ta ũrĩa Ngai oigĩte atĩ mũndũ ũyũ ndanjĩtĩkĩtie na ndanũmagĩrĩra nĩ tondũ wa indo na maũndũ, no wĩtĩkio wake rĩ, anjĩhokete nĩ tondũ ndĩ Ngai. Nĩ ũndũ ũcio na hĩndĩ ĩyo Ayubu arĩ magerio-inĩ macio, wĩtĩkio wake ũkĩambatĩra igũrũ mũno, akĩhana ta mũndũ akĩhana ta nderi ĩrĩa yũmbũkaga na ĩgathiĩ igũrũ mũno kũrĩa gũtakinyagwo nĩ nyoni iria ingĩ. Tacũthĩrĩrio na Hana onake atĩ ona hĩndĩ ĩyo atũrĩte na kũnyũrũrio kũnene mũno, ndaigana nĩ akinyire handũ akiuga rĩu niĩ nĩ ndarega rĩngĩ gũtũra ndĩ rungu rwa kĩnyũrũri gĩa Penina. Nĩ ũndũ ũcio akĩambatĩria akĩongerera hinya ũngĩ mwerũ. He found new strength, na akĩũmbũka rĩu na mathagu ta nderi. Wĩtĩkio wake akĩwambatĩria na akĩwerekeria kũrĩ Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa oimire harĩa hekarũ-inĩ rĩ, tondũ rĩu oimire mũndũ wambatĩirie wĩtĩkio wake ũkahana ta nderi rĩ, oimire kĩrathimo kĩa Ngai gĩa kũgĩa ciana kĩ igũrũ rĩake. Mwathani arogocwo. Na hau nĩho rĩu tũrona ũhoro wa ihenya, run and not grow weary. Atĩ mateng'ere na makaga kũrwo nĩ hinya, nĩ tondũ nĩ mehokete Ngai. Gĩkĩ nĩkĩo kĩhĩtahĩtano kĩa mũndũ ũcio, kĩa mũkristiano wĩtĩkĩtie Ngai. Atĩ ona gatagatĩ-inĩ ka moritũ na mathĩna ta marĩa tũragerera ona rĩu, tũgateng'era tũnyitĩte wĩtĩkio witũ, tũgateng'era twĩhokete na twĩrĩgĩrĩire Ngai.
Kiu nikio kihitahitano kiria giatengeragwo ni Ayubu, kiu nikio kihitahitano kiria giatengeragwo ni Hana gatagati-ini ka moritu na maria mathina maria mageragira. Ati walk and not faint. Magiikara makirireirie na mehokete na metereire Ngai ucio nginyiriria okire. Ati Ayubu arikireirie na ciugo akiuga atiriri, ati mbere yo ri nie ni kuigua ndiraiguaga, no riu ni kwiyonera ndiyoneire na ki na maitho. Praise be to God. This is the walk of a believing Christian. No ritikoragwo ri ihinda ihuthu, ti ihinda ihuthu ndiraria uhoro wario ndiramenya muno. Ihinda ria gukorwo mundu akihana ta aragerera weru-ini ritiri hindi ria korwo riri ihuthu, na niho tukoragwo tukibatarania utatu wa Ngai mutheru. Tukabatara tukorwo tuyurirwo muno ni wega wa Jesu Kristo, tugakorwo tubatarite gukorwo tuyurirwo muno ni wendo wa Ngai, tukaigua no tukwenda Ngai ona mahinda-ini macio, na tukaigua ati ngwataniro ya Roho Mutheru i hamwe na ithui, nigetha tuhote gutengera kihitahitano-ini kiu na tuhote guthie na mbere o tumiriirie tutekurwo ni hinya, tondu ni aingi manorwo ni hinya. Na nikio twathoma hau uraigua ati nginya anake manorwo ni hinya, akoiga we tutangojea sana agakira oguo we akahituka oguo na mundu akona ndehota guikara ringi kihonoko-ini hii mambo uhoro uyu we nduroka wega, akaigua ndehota guikara ringi omiriirie kihitahitano-ini giki kia uhonokio, agagikiria mundu uguo, nake arari o mwari wa ithe witu nake agagitikira gugikira oro uguo, makaga guikara metereire wega kana guikara marumiriire na mathiaga witikio-ini ucio. They fail to walk and not faint. Ona athuri noguo na atumia magathie makahotwo merugendo-ini, no Mwathani arogituiguira tha na atuteithie muno, nigetha tondu ti uhoro muhuthu, no Ngai tondu twaigua hau areranira atiriri ati kai utari wamenya ati we ndoragwo niki, koguo Ngai ni akoragwo ena hinya wa gututeithia. Only we trust him. Praise be to God. Ati Ngai ni akoragwo hindi ciothe ena hinya wa gututeithia, ni akoragwo akiona tukigerera moritu na mathina macio. Na nikio ngithoma hau iguru harambiriria atiriri ati we Israeli no kwirite kana niki kiratumotete na ngaigua ati Ngai ni ariganeirwo ni nie, ati Ngai ndarona mathina. Ngai ni arona, Ngai ni aramenya, na ni aramenya wi kigeranio-ini, ni aramenya ndi kigeranio-ini, ni aramenya twi kigeranio-ini kia COVID-19 19. No ni arenda atiriri one kumwihoka gwitu, one witikio witu. Ni undu ucio andu akwa thiini wa Mwathani, ngwataniro ya Roho Mutheru irokiriria guikara nawe na guikara nani. Wendo wa Ngai ithe urokiriria guikaria nawe na guikara nani. Ona ningi wega wa Mwathani witu Jesu Kristo urokiriria guikarania nawe nani thiini wa ritwa rithu ria Ngai ithe na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Egorota yaku, egorota yaku, ona mainya waku nadashia goro yaku he gorota yaku. Na riu inyue mwendetwo ni awa, inyue mwarikia twarikia kunyitanira hamwe tukiririkana gukua na kuriuka kwa Mwathani witu Jesu Kristo, na undu wa igongona riu ria kurianira mugate na ndibei rigerekanitio na thakame na mwiri wa Mwathani witu Jesu Kristo, o hamwe na inyue mwatwirorera. Rukiai kirathimo kia Ngai, Ngai ithe witu arotuma riu uhoreri wake ucio utangimenyeka uria utarie, na riu ukiriririe guikaria na kurangira ngoro cianyu, nigetha itikae kwera kana guthengeka hari witikio ucio mumwitikitie naguo, ona kumwenda ona ke muruwe Jesu Kristo. Nakio kirathimo kia Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru kirogia nawe muthuri, kirogia nawe mutumia, kirogia nawe mwanake, kirogia nawe muiritu, kirogia na inyue ciana, na gituranie na inyue riu nginya tene na tene. Amen.
Thank you. Reke ituheo rwĩmbo rwa kũrĩkia. Ndĩna mũrata ũtanarĩ angĩ, nake nĩ anjũĩ rĩrĩa itamũĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, gĩkamũtiga nginya koima thĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa heire Zakayo. Kuoerwo meya nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. na rĩrĩa ndatũire nduma-inĩ na nĩanjendire ngoro ya muoyo, na kĩero kĩmũrĩ kĩega, gĩkamũtiga nginya koima thĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa heire Zakayo. Kuoerwo meya nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩu Mwathani nĩo nyonete, ona gũthambia nĩo thambĩtie. Gĩtege matũ maigue mahoya marĩa ngũhoya rĩrĩa ndĩtĩtwo. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa heire Zakayo. Kuoerwo meya nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, Nakĩo nĩ kĩrĩa heire Zakayo. Kuoerwo meya nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu